Na muno muno agora batalona dala yo shadanie. Eni. Mamoka. Makorovia de Japiu. Na matoi ni ati hezi akoretwa thibitari ino kwa ihinda ria almost wiki ithatu wiki ithatu akoretwa gitanda-ini giki ni tukumia ngai muno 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 tondu ndiramenya haria andu aingi muno matanamenya tondu thutha wa wiki icio tondu wa ndagĩtarĩ rĩtwa ririkania ndagĩtarĩ Jennifer na ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ Karanja arĩa makoretwo makĩrorera mũthuri ũyũ mũno na magatũrorera mũkũrinũ witũ ũmũthĩ ena riri kũrora mũkũrinũ mũndũ ũkaga thibitarĩ thĩinĩ waro nĩ tũkwenda gũcokeria ngai ngatho tondũ nĩ mwĩkĩte wĩra mwega ndagĩtarĩ na nĩ tũkuona rĩu nĩ tũkuona mũthuri witũ nĩ ahonete ona tũkĩmumia tũkĩmũinũkia nĩ tũraigua nĩ mũndũ mũrore magũrũ maya nĩ mũrĩa maraimbĩte mũno na thaa ici sawa koguo namba ya heze ndũngũ nĩ 07 00 00 33 11 66 0700 33 11 66 0700 33 11 66 heze gatari ano ndera bado hutie ni boigiri to mu mutani atuhotaneire uri aga tuhoneria muthuri ri ku no clinic ari uka ku no clinic na maudu macio ni magukoro me mega ndera tu kama kunyi karani tina ndagitari ndagitari ni akoro ya ko he ya ndeta ya ndeta ni ndeta tugeithio ni tondu no mamu gutugeithia Mrs. Hesse nyina wa Nyambura mutumia tutiite muno uni we nyina wa gatari nyina wa Nyambura kau kangigeta gwethe nyina wa Nungari na nyina wa hindi atatu nä kuona ndä rona kau kangä nä kuonio ngå kä onagionäkuonio nä gå kä onio nguonagio nyina wa kau kangä na no gukorwo nä ronia kwa må gunyi tondå akonaga tinyä nä te wiga aretwo ihe wa ithaka rä u namba ya hecei hau ndä renda tå må tuä kä re kä rathimo rä u akä inå ka tondå thibitarä å ma nä atä thibitarä nä twarä kia kå rä ha riu yothe ndagĩtarĩ no aconfirm gå kå gwethiirä nä ndä he yothe koguo gå tirä kä ndå kä ngä hingä rä ria må thuri waku kå inå ka umuthi murera na whenever you go I'll go leo kongo na gitio kinene gwendaga nyebone igere sia hese fuko ida to ida to ida go kora roiko roro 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 ya si ya makure roiko aya roro yo kuga roro yo kuga be wa mwathani ndaho wa mwathani arä igå rå rä akoigäreatirireakiaauatä rä rä a ndå aitå rekei ndä mwä aya atä rä rä a ndå aitå rekei ndä mwä re jehova arä igå rå rä akwa tondå nä anjitä rä ire maguta må twe ujagä ria thä riä rå horo rä a mwega tå mä two kohanie ngoro rä a thuthä ku Ndĩrĩa thene, ndĩrĩire cira na timo theo, nĩ aiguire ũru ona gũkĩ ũyũ.
Goyana noito la idea bene. Goyana noito la idea bene. E ono wa gedie kwalia na yaudi. Na dwana leme me amole ilegai. Ne duna ogi tibe siuga noide. Omo de nyamatorie buyana no. Omo de nyamatorie buyana no. Dito ya pekulia, makolio mwapo uwa roigatia. Torbara ujia kaisia moka noe. Nigara ujio ya jesu aliokie. Nigara ujio ya jesu aliokie. Eke amake aladulile ke monika. Kele age tao ke amake alia pao. Eke mwela ibe tole na kumenya ibu. Uwara yu mwelo kulutana. Uwara yu mwelo kulutana. Epa oro akiruga maga talati. Akia makia nyo pago akiuga. Nezwona ite moto ile muru mete. Maondo maodimi muno muno. Maondo maodimi muno muno. Oke bogo na kia nyude kia nekito. Deke nekia gai ele toyo. Deke ambo agambo te kumenya. Deke ambo huja neguwa muke menye. Deke ambo huja neguwa muke menye. Ete teo leye. Ebima kia mae memboyo. Moele gainde. Moele hore ajuda. Bonita inde. Bonita ya gaudi. Te avelo kuje. Ebima kia mae memboyo. Bili. Agora ende, porque sou da leão.
Alleluia mwathani Jesu ari muoyo Tengera muno Naku kere andothe Atia Jesu ari muoyo Eh Alleluia tusema ngerali Tengera muno Naku kere andothe Atia Jesu ari muoyo Eh Alleluia tusema ngerali Israeli makinya jondani Eh makerika Rukimomoka Ninya Jehova munene waita Isio no imwe sia nyimbo sia mwini witu twendete muno Our legend No mbigwa toke mwita legend Kanoka na corona Behind every successful man, Nina arata akwa aria twendete uini waku ni tugutigirira ni wacoka studio na ihenya muno na rwimbo rume na tururugurie to celebrate kiheo giki and I'm telling you nina murata wakwa nayo the twiha na mufia ngai akurathi ni urutete wira mwega ni urutete wira mwega muno na ni urutete wira mwega we are behind you na nitugu support ko gona gitiyo kinene mam
Erori ndamu gaitia na gedisi ya wadu wa Kristo. Mbaita mwako ditabu mika jage wadu. Makari ya mamoda nyeti ya Kristo waka nito wa kumono kia. No jage shigoni keiju ya. No gumila tuka iwambo wa muradima na mwikewega. Aliyo dama nitele ile mze na jira mahoya na jira uka kumu visit. Na jira vini ya utomote hizio. Kaitu wa rumi kawega. Ni ya mwana family ya kwa no jage shigoni ki. No gayule ona ahidho ini. Ara mutugye mnyaka wake. Amen. Nenda kanare ke mkona u. Amen. Na mgega kinirira hau. Kaito waka angodara. Amen. Kaito mkewega. Nikusho kweria karabugazo, mufia, ngedaiga, aposto. Mr. Mwani, mulata wako, mweka mige. Gaidea hile mulato, gemina ama ina, nanda vitari. Kaito mkewega. Mwamele, nyopashia nchiyote. Na eji mieta ya mzea adamo, kete maruga mbeleko ni Mr. Wadaro. Nyuwada kaito mkewega. Anda ya mora adima na kira adimu kine ni kira adimu kwa kuoneka kira adimu kwa kuhitika kana kuzi ya mbuno kwa uwe mbulata wako mea familia. Thank you so much. Kwa hivyo kereza I'm happy for you. Thank you. I follow you everywhere. Thank you ma'am. Sometimes they say kereza wa niko kwa lakutu wote na kwa hivyo kereza kwa na mbupa yaku kukujo na kwa hivyo kereza kwa adima ni hivyo kwa hivyo kereza na mbola adime na mshere mtokinu karibu niko niko kena. Thank you so much. Asante sana. Ucio ni nyilawanya bra. Ndio. Ikimbo kibihota kumuita. Eh, na nigeza tonu trafa kageza ita uko na igogona ina muno ya kwera mwana ndiwe muthuri uyu ngeya ratucoke irio ro nguo nigeza atungate na jire tukuruga makinganga ina twiri andu ukai mono ra ngai ahona na na bi ora dinabe na kunyitirira hese dira kulire ne dino raika ta kwani ko ginyitirira mundu na kindu ukoragwo kaingata dino cio ramuthenia na tondu haha ni weherete ona kwa nyundu goka ithaiga na ngai ne gukurathi ni ndenda gucokeria ndo the gatho. Mundu wothe unyitiriire muthuri uyu ni ekite wega. Muthuri uyu ni watene hindi iria ithuĩ tutari ho. Na niwe wambiriirie kuina tukianjia kurathimwo. Ona niwe watuheire riboti ya itura itheru. Agitwira uria rihana na uria riathimirwo. Ũguo ithimi cia itũra tũĩ nĩ mũthuri nĩ wonetio tondũ nĩwe wonetio mũkundi agĩcoka gũka thutha-inĩ ũyũ hese nĩ yonetio ũguo ũhoro ũyũ wa itũra itheru twaheirwo rĩ mũrehi wa ũhoro ũyũ rĩ nĩ ũyũ haha ngai ararathima andũ othe arĩa me bũrũri na kũrĩa nja arĩa me thĩ ciana nja arĩa me bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ona arĩa me gũkũ nginya gĩthũra-inĩ na arĩa me Kĩambu na arĩa me kũrĩa kũngĩ ngai aromũrathima mũno njoke njokerie ngatho karangũ wa mũraya karangũ ngai arogũtũria na kuongerere matukũ maingĩ mũhuro wa riũa na tũkona ũkũrũ waku ũkainamĩrĩra tũkwĩroreire tondũ nĩ wĩkĩte wega na gwĩka wega nĩ kĩrathimo kĩnene nĩ ũteithĩtie ngoro nyingĩ tũgũkũhoera ngai agũtũrie no na thũ ingĩkoima mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho maitho ma Jehova makawona mbere maũhĩte njoke njokerie mũhĩa ngatho nĩ mũndũ wa bata mũhĩa tũraraga nake gũkũ okaga ũtukũ tũgoka tũgatinda tũgeka atĩa no agatwĩra karangũ nĩ aramenya ũhoro ũyũ na nĩ aroka ndĩenda kuga atĩrĩrĩ ona ndagĩtarĩ aya ngai aromũrathima na mwĩke wega tondũ tiga nĩ inyuĩ-rĩ ũrĩa ndangĩokĩra gĩtanda-inĩ na nĩ mũrarutire wĩra na ngoro theru na thibitarĩ no nĩ twamĩona ona korwo tũtirĩ ũkaga nĩ kũrũara nĩ tũrĩ ũkaga kũmũgeithia ũguo ngai aromũrathima ngai arathime Mwangi Mwangi atũũraga gũkũ ũtukũ na mũthenya oimaga gũkũ thaa ithano kana thaa thita na okaga gũkũ thinacara Mwangi ngai arokũrathima Jobu ngai arokũrathima nĩ wĩkĩte wega Mũgunyi ũrotũũra kwa ngai na ũtũũrie ngai ngai aromũrathima tondũ ũrĩa ũkwaria rĩu twarĩkia no no heze ane komoto ne to guka muciye next week na gatha tuli ado progress na by the way nduko na kwa tandiro na muno kuria muci fellowship to ya bere ya rata othe ne komuya mudanya ne uriko kahwa ini oi haririe gutumbira kafagara kafagara tuli ya gime ne kafagara kafagara tabadi kafagara tabuga
taiga thibitari no yeta gwate ni tukumiuga ni tukumiuga ni kyobiro kahenda gitari okay ni kyobiro kahenda gitari no droga atiri ni tukufanga muthenyo umwe muvia wa fellowship wa fellowship to no tukumiuga ni saitani uko no tumugereria atideketa muno ari ugiha ni dania ari ni kimureka mureka ju nyume goko kuria yothe choke jike atia kireke churagiyo Tell you what you do. I'm going to go back. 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 I'm Diralu, how? Ingerere naivas. Ona kana o ingerere naivas. Opositi baba do. Na kuku kwenye dake tare muga muno kuyo. No ke ha. No ke ha. No adi mita rere o kaga. Na we dule muno kuga poka yose hai. Kapa kare. Maudu ma adamu na te idia. Aya serious. Maudu mo juni dina mo ni te idia. Atulai kira adi mita rere o kuyo. O do ayo fa yu o kani bole uyo. Araba kuku juli a kire nda kuhe. Nani de muruwa nani muru kaboka lege boga shayi ka juice ka yaro muradi ma huku no kutuonete tare muvi anyute ki akau nani kwa menye kirete nyu a strong team menye kwa binadia menye binadia kafaga ya na chore muturi okuri ogwa kumuthenya ucio ni ka kamara garehe ito danaria gimanyi ke muno maita maiti in fact ni kwa nyina nya bra huku ari gwitu dadia ga kuo gari ga kima nagati akana na wani tiraire mundu na ngiro kurathima kuko nake tiyo kinene eno cio uma atuge die tabitara tambuge ide nyo ne aino wa mundu kiria ni trake na ida ni tumisho kiria gai gado ni ruwa hotani na tuone idu ni tubuze tawira witu no tukugaga Naitari ni udhondekana, udhondekanaga, na kegai ya kahonia. We treat, but God needs. Idwe tukole tona buwana heze dugo, shumishuiza tusiathia. Tuwaja nidia na kerele ya ali hatika ini, tuwa tuwarana wega kukimu. Kwa hida lili heze ni mwega. Idwe tura confirm mwega na idumishi istu ni ila uga heze ni mwega, netu kinyirini hid, notu mwenuda. Ainu kenu wakage, fola. Ne tukanete ndo a support iria to he to ni nyue. Todo mundu a wikire ngi akoragwe thi muno. The social support, friends, social and family support. Ne tumionete ya iguru muno. Na ne mwikire ni muhete high spirits. Da nakoro akihotwo. Ona ni muri akoragwe to encourage. Na ne turake na ni horocio. To akihoya athie na bere na dawa mutarigi maundu maingi diet maundu mothe ni tui nie gutoria ndo ni atore ki wagi ni ndio na to tu karata to uga tu le sera ga ni mu le sera sante o yugo le tuli ukaga maingi ona ria tutari aru rutu goko gucera tukagithia ni na maina Thank you so much. Nam, ido aida koko date. Ni, noko aida. I, magaidiye. I nyabili nyomure. I, thank you. Aradi tunda mo gege muno online. Wakara amuraya. Gege muno neto duoria. Ukure tu amoki miti horoyo. Uyu, tumuita kafafa. Timu tia guraga, nawa wa itu ini nawa tu ni dia, masuk akar gua ali ya ubel, mahu tu mau ali, ko fikiran itu tu ni oleh nama dulu, tu tu alam nak uno, invest di dia, dia tu ini kita perlu ada orang muno, ina nol tu luar kaya kahuri, kaya kahuri kiri, nol agak kuli kau bodoh ni, gaya orang kula orang kula di belakang kau, ina luar kau dua tu mila dua kira muno, na ni tu kau tu tanya kami lagi. Because I should be like a tiger, and I was your kid, I was your kid. Another two that need you now, and I can a little rabbit go quarter. Now you could tell Abbey Matuko, my men are my bed. Now you ground the Tavira, then you look up, then you look up a career, or don't know, and you're going well. And I can look now, Mamu, and your brother.
ngino kumenya muthuyo kumugitira kumuikania ona yage atura kwa mitina nyoba yako inyua othe kuthia ngwe mon mari to atura ngwe ithuothe na ngiatu kawega atura to ngiti kawatho ona ngiraga online kawatho karege thimu ama ndu kobeli wise and FTH ati mahmud tidana kile maini kana ngwe ni mukihoya da yaro gati ni ma tamasho ni nyedete mahamara ni de gai magenanya ni kuthia kwa ndu arwa ru na mate na nya ala mate wa mukamara ndi mukahoya udhari wakwa ukamwarira ta muthenya ugandu ayo othe murutete indo ciao na inyinyo the job ukite kwa baba itu ugo the tokite ru muhamara turi wa kuma umuthi mune kinya kwa ga direct na ni tukuro kinu na kiti amen ni moyo ni amen asante sana nomage jo nomwe simu wa gwetu mushagi mushagi na mushi kama na mushi wa kule ronya jes ni kana na yutumia kendo na mushi wa gwetu ni gwetu ni nomura ta kwa mushi wa na beo ya ida wanya bra omehubira bega na bwana bwana na mtu mrata kwa na ogiwa kemugweta haa nijo ya tene mudu wa magegania na ni agwika oro ugo twari kanira ya wendo ino le to hoira tukiuma he muthuri wa magegania muno uyu aturaga na hese guku every day tukireke agito kwigie okay thank you muno bana kara karango na timu yako dagitale onore adurite nake muthuri ugwitwo hese muri ega yothe hamwe no gonero rito itago mwangi wa masharia na rito aringi kuri aine juge hako yothe majui majitaga dadi wa pawa kiria monire hari ni nigetha majiti ugwo ni makamwira jokie gatho muno ni ndu wa wini na nyambura kujihokera muthuri waku mundu mugima ukihokera mundu ngimugima akona ngere mundu mugima mundu mugima aciari ne moya ti ona mwana ndongimwihokera mwana wa mundu ona mutumia no yage kwihokera muthuri mwana hindi mwena rimwe no ni kwicokia gatho ni undu wa weni na wanyapura kujihokera muthuri uyo joke jokie gatho ri ngi hari muthuri uyo gwitwa hese kujihoka na kujihokera we mwene tondu naguo ndu ucio ndingi uhuthia ado mane hoka mudu mudu anaga kwihokeka kugo aria marathikiriria ndina ngatho nyingi muno ni undu wa family yo kujihoka na kujihokera mudu wao ndigwenda kuga ati ando ha nditwagire kiriko akarango wa muraya na aria angi ati we wi dadi wa pawa haha ukage dinasha na ndire ndacererwo dinasha cia kiroho ngauma haha tha thita kana tha ithano cia utuku ndiguaga kunoga na dingenoga tondu kindu kiringi he mundu gwitwo hese ndungu na family yake ni services yakwa ni service yakwa na itanariga ndiro mugijitikiria karagwa mura tondu hari hari mundu arutaga wira ni ngwenda mugijitikirie jari na uthimiro wa githweri na mshukuru sana senior principal Hilary Cheriet Chumo ambapo yeye mwenyewe ni mkubwa wangu katika kiserikali mimi nafanya kazi na idara ya serikali pia ninashukuru sana kwa sababu ya kunipa nafasi hii kuomba ruhusa na nikapewa ruhusa ya kwamba popote ulipo watu wale ambao tunafanya kazi ninaamini ya kwamba kazi niliyokuja kuitekeleza haina dosari. Asanteni sana. Wacha nirudi katika eneo yangu. Kwa hiyo rosi ukiniikia nikwenda julio ligi digitali na nidikite mno ni ndo wa kuheo kamweke ya kuruta watho wa thirikari. Ngauga giki gitikugera haha na giki gikugera haha. Mwode kere yake kuro nigejeti ya maudu maale ya mwagiru ni uwika no ni mewe uisoka no. Gili kiriria otoguo karagwa mra ya ali ya nafuta na timu yake na eroleli. Mwode uri ya ukuda na gia tomae onake neka gati ya? Kuguo nitu ya tuikitu ya tuge hota na kegai ya likiri ya wagi. Na ajugi yo. Mwode uri uwitu inoana tali. Hii minorona haha ni ego kumadhuza. Ndigo kumadhuza atikana ni okoro wago waku. Ndiyo kiro waga wimo onoku. Kuliru daro waga. No nitu kumadhuza. Tuwene kila adhimo kiria. Tugieda. Nitu aluta kumakulwe. Kaya muna adhime. Thank you. Dadi wa fawa. Asani sana. Asani sana. Mudhuri. Togi nyaga kile kwa. Ake ane kimbo ke mwa. Kwa fawa wito. Na leo tuti wika na odoge. Ndiyo kule kia tura ala ikia. Utu ala kia mwadhu ya musie. Ale haikuru. Ya dia huyo. Amshe. Shwamo
Kumarira darwa ya turite guko mu denya no bagu ko tuko
ciana ciakwa family yakwa kwa ujumla na brother ciakwa na ndothera bokore to magiuka guku nimera ngai amarathime joke jokerie fans yakwa kwena andu makoretwo makiona maundu na angime muri moma bururi mwanya mwanya na aria meguku na aria mundu apasipitete o haria apasipitete mahoya na kuruta kindu giake ndimwiri nyuothe ngai wa muoyo tondu ciugo ciakwaria no tiguo mugate no ngai uria wonaga hitho-ini na ngai uria ui muno maundu ngai ucio aromuririkana na murathime na mwike wega ndikwenda kwaria muno tondu ni hotetwo ni wendo wa ngai kugerera kuri inyui ngai amurathime tu kenjage kwaria muno tondu ndiraigua nginya taingaita maithori ni tondu wa wendo uria munyonetie ngai amurathime muno biũ rĩu mafans maku rĩu ũhoro wa rwĩmbo rũrũ nĩ ũkamerĩra tuoka next week tondũ nĩ tũgũka mũciĩ na gũkĩa nĩ tũgũthondeka ngwatanĩro njega mũno fellowship tũkambĩrĩria thinacara tũthiĩ ũguo nginya ithano tũke tũkumie ngai waku kũu nĩ ũcio nĩguo tũkaina nyĩmbo ciaku ciothe twĩ hau nginya rũrũ nä tå gacina må no rä u nake rä nä ngugä te nä we å kå rä kia no må ndå å rä a å gå twä tä ra må hoi Sukari. Sero sukari. Na rocio uko provide. Okay. Utawe mwana ke taiga. Sukari. Na mwana uko tana mulo. Aria eni exactly. Uto yo. Uyo mai na sukari. Akola yi. Aria to ke kukwira. Ke kukwe li ba. Ari da da kwani da ha, ke da ka huru. No ne kukwe li faro, si sukari si yo na. Di amenyaka. Ona ni di amenyaka. No ni da kaga mero mwe ka yi koma. Dagitari. Maudu mau tu rada kumaragia open ni. Ona mari ukoraga mundu ni arakarire bi. Ukaroga ngai maui ma. Wewe rekeri ho ria da. Akwaririo no. Ngo peda Paulu atwaririe. Na agicokerie mafans maitwo ngatho. Ni tondu wa wiro ria mwega marutete. Ona marathi na mbere na kuruta. Kuri andu ndirona marathi na mbere na gu support Hese Ndungu. Namba yake ya thimu ihau ya 0700 3311 6 Hese Gatari. Ngai witu no murathi. Ta rugu thibitari ino nyina wa Nyambura. Irari hiru na mafans maya. Ni muona gutiri kuno na kimwe mwetio. Muthuri arauma uguo ta mweshimwa. Tukoka tuthiĩ tũmũinũkĩtie ũguo. Na ũrĩa ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega tũgĩcokeria andũ aya ngatho. Thengiũ Karangũ. Niĩ ndikwendete kwaria tondũ nĩ kanjokeire rĩngĩ ngwenda na ũhoro ũcio. Ona mũhoi ũrĩa ũkũhoya ngwenda ahoye ihoe. Nĩgetha njoe thimũ ĩyo. Niĩ ngwĩra mafans aitũ na mũno mũno akarangũ wa mũraya nĩmekĩte wega. Nĩ ũndũ wa kũrũgama na baba witũ na andũ aya angĩ othe nĩ mũgũcokeirio ngatho nĩ rathiĩ ndemangĩte ũhoro nĩ getha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega njuge ngai wa mwa mũrathime na andũ wa mwa mwĩke wega na tũcokerie ngai witũ ngatho tondũ nĩ ekĩte ũndũ wa magegania na nĩ tuonete Jehova nĩ ekĩte ũndũ ũguo Jehova ũrocokerwo nĩ ngatho aya angĩ nĩ mekũgwetetwo mũhoi ti waiganu Olha o apostólico. Eu vou. Na coisa da nada. Já cagaram com a vida. Tu Jova ni toko shokeria gago ni toko tia ni toko ina mero toko inyeheria ni tondu wakanya na mahinda macio watuhe ngai wake gokona ati kawaida ithwa matune jova mundu kuingira wodi agacoka kuima ari mugima ithwa matune toiga ni guoko gwaku orotura ugocagwo orotura ukumagio ngai agika rogeke tikio ya fafa witu na ru arerekira kumagara ni getha acoke muci wake githu gutikiri andu moimagarire magithi vitani matina shoka mishi yao ngai tu yakanya gaka tukwire ni wega tukwire ni thank you ni tondu
ni utwikite wega ni gutuhonaria baba witu ni twari akurirogo cuo ni twari akurirogo mwireri othe ona kana mudu othe weiguite ohoro uyu akamta kindu giake ngai uromurathima na gumurimo urothama gwake aroheherwo ni mirimo na andu ari na thini wari twari ngai baba rathima andu aya na umeke wega na ndu thafari ira itigarite ni tondu akwinu ki baba witu urothurathima na utwike wega twimbagara twakinya no tugukwasha na tugutie na ndu wega ni waku ni wamuru gucisho twa hoya ona twashokia ga Amen. Le ure, lo tra di twinete che buco che muovo. Guardo che mo de, a chi ne ha area, a chi ne ha gari. Uiuiuiu. Na così. E fa mai poti de che va. Wow, lewo ni kwa kai vitu kete baba vitu ni vyo na leo dai si anaka bugi ni good for kwa kete agora ni kwa kwa bugi yesa wa ya yesa ndo tarara mufia ndo tarara mufia ni ndo akiria ale kie kuhura dimu isi ni sia dimu ni imagine no do le ke no do le kabisa uka wa nyambu dimu ya amoke imagine imagine tv Imagine. Little did you know. Santi. I thought I had it. I had it. I had it. Come on, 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 come on,
Yeah.
Mkwaje? Asante. Naitwa Blan. Asante. Asante. Pedaiga? Ayo. Ayo. Toto yoto inokia mothuri riu. Metere revelo tipo. Metere revelo tipo. Regarde audio per hanini gari yako yoke. Toka. Kidogo tu asa hivyo. Kidaiga. Ya dia pero nigeza tuweke ati. Sawa. Thank you.
Atia. Toko makinyo hale. Asante ni sana leo heza inuka. Na leo namba yake hii hau ya 0700331166. Hii duwele. Ni twalekia. Mm. Ni hau twakinya. Asante ni sana. Shalom. God bless you.